Dokot ini dia udah rukira gua tua ho. Dukinya kare matura. Ede yo ke ano giga mira. Nage leo. La ada ni ke sare matura. Mena jaga tua ko ya. Tu ho ya ga nda minda i mena jaga tua ko ya. Tu ho ya ga mena jaga hapa kwa kukasirishwa na matamshi ya Moses Kuria vile anatukana Uhuru Kenyatta former president na tumekasirika na yeye. Sasa tunaambia ikiwa kuna deni yoyote alimkopesha Uhuru Kenyatta wazee wa Gatundu wako tayari kulipa. Ikiwa kuna mwanamke waligombania na Uhuru Kenyatta wazee wa Gatundu wako tayari kutoa mbuzi ya horohio ili watengeneza hiyo maneno iishe. Na kuanzia leo awache kutukana Uhuru Kenyatta forever and ever. Amen. Chia yake imarotea sisi haibu kubwa sana kwa sababu natukana Uhuru mbele ya watu na mbele ya watoto. Watoto, mtoto mzee ako nyumbani kuangalia watoto wake. Na mtoto wa kitalenta kidogo ni lazima umwambie hiyo si njia nzuri. Sasa tuko hapa Kuria kama mtoto wetu kumwambia hiyo misemo yake na mwenendo wake haendi mzuri, sababu hiyo sio desturi ya Mkikuyu kufanya namna hiyo.
kuwaja tena Gina Kenyatta ni mama yake. Na ni mama ya founder of this nation. Kwa hiyo, awashana na mji huo. Kabisa, awashana na hiyo. Kwa kuna deni, we are led to pay. Wazee, hawa Gatundu. Hawa na wengine wale, wote hawa hawako hapa. Wananchi wa Gatundu, hawa wazee wa Gatundu wanasema kwa ya kwamba, tunakuuliza makamu wa rais wana Gachagua, ujadiliane na ulize Moses Kuria. Maneno hii anasema ni ya kawaida kwa binadamu au la. Akuambie, utuambie. Ile vile vile tunakuambia umuambie ya kuwa kwamba hiyo mambo aliyo nayo mbele ya wananchi wa Gatundu awashane nayo mara moja. Akiwa iko na deni na uhuru, basi ambie watu wa Gatundu tunataka munisaidie tulipe deni yangu kwa Wanakuri. Ilisemwa na mtu ambaye ni kiongozi wa hali ya juu katika Kenya yetu hii. Ni kiongozi ambaye amepatiwa bendera kwa nyadhifa ya juu ambayo inaweza saidia watu wetu wa Gatundu, lakini badala ya kuja kuambia vile anaweza asaidia watoto wetu wapate kazi, ile matamshi anakuja kusema ni matamshi ambayo haina heshima ya kusema ataenda kukojoa kwa aliyekuwa rais. Na kumbuke kwamba huyo rais hakai hapo, Uhuru hakai Shaweri, huko ni kwa mamake. Kwa hivyo kusema ataenda kuonyesha uchi wake pale ya kojoe, anaenda kuonyesha mtu mzee zaidi ya mama yake. Kwa hivyo niuseme sisi hatuna furaha. Sisi ile tungetaka kumwambia, tunataka kujua hiyo bendera yake nguvu, tunataka ni asaidia watu wetu wapate kazi. Vijana wetu wache kukaa barabara bila kitu wanafanya. Vijana wetu wanataka kazi, hata wao wanafurahi kusikia kuna bendera, lakini hawajapata kazi ama nguvu ya hiyo bendera. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta na tunampenda, ni mtoto wetu, na tungependa kuambia His Excellency William Ruto amkataza hiyo matusi. Sisi tumekasirika sana na hiyo matusi, na amwambia kiongozi si wa kutusiana, kiongozi ni wa kuleta amani. Kuna mambo mengi sana angefanyia wa vijana wetu hapa, hawana kazi, wanahangaika. Angeweza angalia kwa upande wa kazi badala ya kutusiana matusi haya. Tumekasirika sana na tunamwambia asifanye hivyo tena. Tumetuma president wetu William Ruto amkataze hiyo matusi. Kiongozi si wa kutusiana, kiongozi ni wa kuleta amani. Tunamtuma hiyo kwa heshima. Tazin waikro yake nyondo wa umwe uita muzuri umweta kwa Moses Kuria utwikani atwiketa wa kurumaga uhuru wa Kenya tandairumi itari jaga wakimuria tiriri korono yetekere ari ngoni za cia mwathani atie gucoka kuruma uhuru wa Kenya taringi ne murumita matuku maingi muno na ithu athuria Gatundu tuka kiririria leo ni tukinyite handu tukona tutiku kiririria ringi tukamuria atiriri aiko nyo ingai na niko ingai uri wa muhonire hindira ari murwaru ari nguo neitha areke Uhuru wa Kenyatta ari indo ciake ewika ena thayu na ate guthumburo ni mundu ona umwe atare na mundu ona umwe ekuhite tondu ndahitagiria mundu Uhuru wa Kenyatta kuma hindira atwikire president na ndari ahitiria mundu mundu ugwitwo Moses Kuria ari nguo neitha aririkane kana ni hari kaundu anekwo ni Uhuru wa Kenyatta e president na ke MP wake gitumine tondu muthuri na muthuri uri ungi mahitanagia ni undu wa indo igiri mahitanagia ni undu wa mutumia na mahitanagia ni undu wa mbeca aiko ni hari undu mahitanitie na Uhuru wa Kenyatta horoko ni mutumia ri ithu athuri Gatundu ni tukuruta thenge ya horo hio na twitiari kuruta na ni koni kuri mbeca ma akombeire Uhuru wa Kenyatta ri niyo igene besha shigana ithwe bare ya ithwe athuri a Gatundu ni tukuruta besha icio no tumwire atige gucoka kuruma Uhuru wa Kenyatta kuma umuthi na ritwareza na ya mwana na ya moyo mutheru na gicino no kwanja arumanaga mbere ya ciana na ru mbere ya ciana takigukiria ahothire hinde wa arumanaga ona dingihota ukigweta to ni kigukiuru tikigo kya kurutugia kuko ni mundu mugima Isu go juru muno. Me kwa Kenya mwa go iniri. Kinari za mother nation. Na gutiri mundu wagiriro kuruma gina
ona gikiruma uhuru tondu hini warikare yake no da kamu meni no public tondu uhuru re head of state he was na nwe urutete wira munene tuonete muthuri ugwikwa guo kwanja kwanda timugi tondu mathugumo ni kunina makininaga ni kirumi kuruto guo uthugume uge uraitika guo kune kito kirumo no itwete tidakanio ni miario yake iwararirie na nikio tucemanitie haturi athuriaga tundu tumwire ithwi ni twaregana nake na ni twarega tutikuga tutukumuruta tutiharirie gwika uguo no twige ni twaregana na miario yake ta tungienda angikorwo uhuru wa Kenyatta ena thiri wake ithwi agatundu athuriaga tundu we are ready to pay guririe kuruma uhuru kana bamire ya uhuru ti wararuma ni muingi wa gatundu wararuma itwe ni twamuria na gitio eshirio mwenyewe mundu murai huoguo kana riwa agirwo ni gukorwa akiruta ciugo ta icio he mutugwine ya gikuyu ndu tutiri akenu ni miario iraririo ni mutongoria we thirikari ni iria ikuo araiga ni aheirwo federa na federa ya aheirwo ena hinya guthia githuguma mecie kweneja koguo tuga wa mbere tutiri akenu tondu kiu tigitio na muno muno tigitio hindira uhetwo federa ya kurora uria bururi ungikura igiganda na wandikani wa maira iganda ini anake itume mucie ugoka gutwira ati federa ile uraheirwo ni aguthi guthuguma kwa mundu nja andu aitu ni nju ti akenu ka muri akenu ya andu aitu inyu mwamahea nigetha mawe federa magathugume kwene koguo ndimwire ati wa mbere tutiri akenu na muno muno miario ikiario handu hena ciana nini ciana tuciarite na ingi mweta guka ni miario inathithi ni miario turaigua igitukinyite handu tondu ithu andu agatundu tutihana uguo na ni tuyu tongoria uheanagwo wike atia utongoria andu heanagwo nigetha uthie urute kiga giaku giociario thugume kwene katiguo andu aitu itungitikira mutongoria wa bururi uyu tuwi witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta watongoririe ambiririe kunyururio ni andu tondu ni maroire fenda na hindi awe ari na fenda ndamanyururirie tondu onake ko akiugite gwikwo uguo ri kwi hindi wa Mwangi ari hanene andu aitu no no angagwathire uguo ithuĩ tũraiga tũkwenda gĩtĩo na ũgima na tuonie atĩrĩ ũtongoria nĩ kuuga atĩa no twende kũũria mũtongoria wa bũrũri ũyũ atwĩre hĩndĩ ĩyo nĩ tũraiguire andũ a media mwetwo maraya kana mũtietirwo maraya rĩu nĩ tũracoka tũkaigua atĩ o nĩ mũndũ ũyũ wĩna bendera nĩ ekũhota rĩu kuuma athiĩ agathugume kwene mĩciĩ no twende kwĩra mũtongoria onake wa bũrũri atwĩre ũma mũndũ ũyũ amũheire wĩra arute wĩra ũrĩkũ nĩ kũruma Kenya na kũmathara wĩra ĩ especially tũhoe awa president William Ruto nĩ twamũhoya atũkanĩrie mũmbunge ũcio tondũ nĩ mũndũ mũhe gĩtĩo mũno na kuuga nĩ egũthiĩ gũthuguma kwa mama Ngina ithuĩ tũtiũĩ kĩrĩa oragia mama Ngina tondũ ona nĩ kaba ningĩ mũndũ akũrume handũ akũrumĩre mamu wanyu na nĩ tũracokia Uhuru Kenyatta nguo ona arutwo nguo nĩ mũndũ ũcio nĩ tũramũcokia na mũciĩ tondũ angĩaga maũndũ atwĩkĩire mega mũno ona mabarabara nĩ atũthondekeire nĩ atũheire thitima na hĩndĩ ya leadership yake gũtiarĩ ngũĩ kana maũndũ maingĩ ũguo nĩ tũracokia mũtongoria ũcio na mũciĩ ona arumwo na twĩre mũmbunge ũcio ũhoro wa kuuga nĩ egũthiĩ gũthuguma kwao ona gũkũ andũ no makiuge magagĩthugume kwao na nĩ ngwĩciria ndangĩkena na nĩ tũrakarĩte nĩ tondũ rĩrĩ o hingo ciothe akĩrumana no kinya agwete mama Ngina mama Ngina mũtumia wĩna mĩaka ta ĩyo mĩingĩ ũguo rĩ nĩ kĩamũragia nĩ tũkanĩrio mũmbunge ũcio tũtigenetio nĩwe kwĩ na ũndũ maingĩ mũno angĩkĩra andũ ake ahetwo gĩtĩ kĩu kĩa iganda gũkũ kwĩ na maũndũ maingĩ mũno ngandania nĩ ciagire mbei no atũthondekere mĩena mĩingĩ mũno ciana citũitiĩ na mawĩra nĩ irahangaĩka mũno anake ame ona gũkũ matiĩ na mawĩra na no amaheithie mawĩra handũ ha kũrumana na twambe tũmwĩre atĩ twĩ ta atumia arĩa arika rĩu mũtongoria ti wa kũrumana mũtongoria nĩ wa kũrehe thayũ na kũrehe maendereo gwake tũtiamũthurire akarumane athurirwo nĩ getha atwarithie gwake na mbere najuaga mũtirĩ tha yarĩ andũ akwa njomo andũ akwa njomo mũkarĩa mũgĩkĩgũithia mayanga ona mwĩrĩtwo nĩ mũrũ wa njomo haha mũthure kĩmũndũ kĩrĩa na mũgĩkĩng'ea gĩcokerwo rĩngĩ na itho mũkĩng'e nĩmũkwenda mũndũ ũrĩa warĩa-rĩ nĩ mũrĩmũrana wakwa no mwĩrĩ niĩ ngwĩna mũmũkinyĩrie riboti na ndĩrenda mũndũ mekũrĩ we ona kĩngĩcokerwo ũmwekire no ngomũgĩka atĩa katiguoi
Jangan lupa like, share, dan subscribe.